Jabi wa Jau na otogu akorwo kiuga ndi thiini wa irio cia kana thito cia irio nyumo guku NCPB Kiganjo na guku no mihango ya oguri wa fataraitha arimi ni maragiuka gukorwo makigura fataraitha thutha guya uria urakiri hau kabere ati fataraitha iria irakendio kana fataraitha ya radio ya thirikari no ikorwo itakinyanirie ikiro no riu guya ucio ni uthirite thutha wa gukorwo ati arimi a guku county anyiri kana fataraitha iria irakendio thiini wa thito ici cia Kiganjo ni njega na hahu ndina arimi maiganona na no nyende makinjire hihi mihango ino iragethi na mbere na hihi guya uria urakiriho kana ni ugithirite na o ni makoretwo magurite fataraitha eno juge he maritwa ni Peter Muriuki wa Wambui na nyambe njokerie thirikari ya Ruto ngatho ni gutuhe fataraitha eno ya raithi tondu fataraitha eno irauma ciringi 7,500 na thaa ici turamigura 2500 juge ndirai na kaguoya kanini tondu kuragituikaga fataraitha ni fake na guitirira 2,000 na ciringi na 500 hau no kaundu karitu na urira kiuriria ari maigano na maragituika ni magurite fataraitha na aria matiri marona uru wayo ire yothe eguritwo nikyo ndagia na umireru wa kugira fataraitha eno yo muthenya wo thengio muno na njira nguhitu murimi ni ugukite guku thito-ini ici gukorwo kigura fataraitha hi niki giakorwo gikiguciria gukorwo kigura fataraitha eno nigite na wendo wa kugura fataraitha eno ni undu nigite raithi kuma twagia na thirikari ya President Ruto na haria mbere ni raturemaga ni uri irari na goro tukaremwo nginya ni gwikira migunda itu na riu racia ni turimite nayo tukahanda irio tukagetha ona ihinda riri ni guoya turekiagirwo guoya utari kiene njoke njuge ithuĩ ta area eno ndire ndiraigua mundu ri na complain isitoche riu ningi no hoe thirikari o uguo matureheire fataraitha ya raithi area gwitu ino etagwo Kericho Kiganjo na neo Kiganjo Mathari ward ni turi mai metagwo Wangi Kanu na water project na mambiririe 209 na matigarite ta 10% thirikari ituteithie mathire riria kwara tukahota kuona irio cia kuria thengio muno ngorgeneria na murimi wa muico wa huguo nigetha kinjire hi kurani na guoya wa gukura fataraitha radio ni thirikari ndikinyanire ikiro hi wewe ta murimi urani na guoya ucio na hi guoya ucio ni uthirite guoya ucio ni uthirite mbere nyambe njuge maitwa makwa ni Purity Wambui guoya ucio ni uthirite na ndiraigua murimi ono mwe gukwa kigia na complain wino ya Kiganjo tutitwa kona complain ona nini na ni ndi murimi na ni huthirite na ni njega njire murimi ure wi hau mucio raigua guoya agie no horo wa guka guku guti na thina utoria wakiigwira kuma kuri arimi guku mwena wa county ya Nyeri ati arimi no marathi na mbere na kugura fataraitha iria irendio ni thirikari thiini wa thito cia irio nyumu guku county ya Nyeri kana guku mwena wa Kiganjo na haha thito kana irio-ini ici cia Kiganjo kana thito-ini ici cia Kiganjo arimi no marathi na mbere na kugura ni amu kuma na arimi gikundi kinene na riu ni makorwo makigira guku nigetha makorwo makigura fataraitha ino ya raithi na kuma guku county ya Nyeri gicokia Morocco studio ni ngetwo Theuri wa Bogo thengio muno mundu